Kanitha wa Orthodox urakungwira miaka 33 kuma riria uria wari muthikabu wa mbere wa kanitha uyu guku bururi-ini George Ndung'u Gathuna akuire. Waikarere berira ine dhiku hinia na mam adheru aku othe menierera moyo wa dukata yaku Bishop George. Muthikabu Gathuna athikitwo kanitha-ini wa Orthodox mwena wa Thogoto na aririkanagwo ni wira uria arutire anyitanire na njorua ingi cia bara ya wiyathi, na thutha ucio kwanjiriria kanitha na thukuru nyingi iria kanitha uyu uroiga ciagirire gukorwo ciri rungu rwayo. No ni undu wa gitio kiu kia Bishop George Gathuna ati nowe muthinjiri Ngai uria wanyitirwo ni undu na kanitha citu nocio ciahingirwo hindi iyo ona gwata mathukuru maitu ni undu wa kuruira wiyathi, na no twende o kuheo o gitio ro kiu hamwe na gucokerio migunda iyo twagitunyirwo ni thirikari ya mukoroni tondu riu ni twakigeire wiyathi. Kanitha wa Orthodox uri mutaratara-ini wa gutua muthikabu uyu mutheru na wetereire makinya maria marumagirirwo ni kanitha uyu thiini wa thi, no hario mibango ni migathike na agatugirio ni wira wake uria arutire. Menierera moyo wa dukata yaku Bishop George, our father and co-celebrant in Christ. Heria ituohererie igoka ke ikaro ine hea aderu. Muhe ke huruko giduri ine kia Ibrahimu. Na mutaranirie na are aderu. Kiririkano-ini giki kanitha uyu riu uroria thirikari uhingie ihoya riao ria gucokerio thukuru makiria ma 300 iria ciari rungu rwa kanitha uyu, no thutha wa wiyathi cikiyukio ni thirikari. Atunyirwo macukuru maingi muno umuthi metagwo DEB ni thirikari, na kumanagia na hau na mari macukuru ta 300 nginya umuthi uyu tutire twacokerio. Ona no turie thirikari tondu he hindi munene wa bururi eriga kuga tucokerio macukuru mau na tutiacokeirio, no twende tucokerio tondu ithui tukiri matigari ma andu acio maria mau na migunda iyo andu ni kuheana maheanite nigetha kanitha itongorie. We hope and pray that the present government will take seriously his contribution for the liberation of Kenya, because he was in the front line together with the late Jomo Kenyatta. Miaka 33 kuma gukua kwa Bishop George Gathuna uria niwe mwanjiriria wa kanitha wa Orthodox guku bururi-ini, ni ati kanitha uyu ukoretwo ugitetera gucokerio mathukuru oro ndumwe na migunda iria Bishop uyu atetagira, na nginyagia riu matire macokerio. Guku nayo kanitha ino ikianjiriria mibango na mitaratara ya gutua Bishop uyu mutheru. Handu-ini ha Inooro TV kuma kanitha-ini wa Orthodox Thogoto kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.